makoro marĩa metagwo middle class. Ĩyo nĩyo si na ni kuringana ndaikara hau ndarora mutaratara ũrĩa naguo ndina mane tũgũthiĩ Singapore. Ndamwĩra gũndĩta mwana wanyu ite kũmũhenio tondũ ndĩ harĩa thĩinĩ. Twĩ hamwe na andũ igana marenda tũthiĩ Singapore. Koguo Singapore nĩ tũgũthiĩ na Singapore ti siasa. Singapore nĩ ũthii wa nambe ciana ithome cione mawĩra mega na nĩkĩo mũrona kwĩna maũndũ ma housing, maũndũ ma thoko, mawĩra maingĩ marekwo ma bara na nĩguo bũrũri witũ ũkorwo atĩ nĩ ũkuma third world ũthiĩ first world. Nĩguo njikare thĩ nĩ tũthiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ wothe na mũnene, tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Turkana, tũgathiĩ ndamũrĩira tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kilifi, tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Lamu, Tana River, Nyanza, tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Homa Bay, tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Teso. Na ndĩmwĩre ũndũ, andũ acio othe nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na maugĩte na ngoro ĩmwe na marenda wĩra ũthiĩ na mbere na no magathura mũnene. Na ithuĩ andũ a Murang'a mũtigetĩkĩre gũtigĩrĩrwo, twĩ hamwe, mũtigetĩkĩre gũtigĩrĩrwo tondũ hena andũ metagwo ODM, andũ metagwo na metereire ũguo honeke kamwanya ũguo gatarĩ na kĩndũ maikarĩte itire ciothe. Ndamwĩra gũkũ twĩna itĩ 40 Murang'a yoika, twĩ hamwe, mwenyenya hanini ũguo itĩ icio ciothe cina andũ gũikarĩra na mena kura na nĩ athomu na mena ũhoti ta Gakenia gĩmũtĩ Gakenia haha. Ona mairĩtu mena irĩtu ega, mena na kega mahana gĩkuru na irĩtu ega mahana Gakenia, mangĩruta wĩra ũrĩkũ? Na ndamũhe ũhoro, ODM metereire ũguo mu make mistake, metereire ũguo mu make kĩ? Ni ndamũhe ũhoro na ndaikara thĩ na mũndũ mũngĩ ndarĩ kĩ na ndĩkĩmwĩre andũ a Murang'a na Mount Kenya munene egũthurwo rĩa kerĩ na makĩria ya kura milioni 1 gũkĩra ũrĩa athurĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwĩtĩkie kana mũrege, na no ngacoka haha twarĩkia gũthurana 2027 na nĩ mũkanjĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mwĩtĩkĩre tũthiĩ Singapore. Asanteni. Mwanake ũcio witũ sawa kana ndarĩ sawa? Sawa. Nĩ arakinya wega. Ni noma si noma. Agahana tatarĩ mũndũ. Ndĩmũnengere arĩa atatũ athiĩ na oro rĩu. Ona Itheramu githĩrĩtie ĩtĩkĩrĩtie ana. Ĩtũngĩkĩmũhe-rĩ. Gĩkuru nĩ ũrona gũkũ riũa rĩrarire. Marĩa nĩ mabebe matarĩ kĩndũ. Mboco tũtinoya. Cash crop nĩ ũrona haha tũrĩte mahiga tũkanina. Ngai ndũhetio tũtice ũtwĩre ndũrĩ mũndũ ii ũguo ũgerie hanini wone. Atia kũinũka na igana? Nĩ igana mangĩkorwo merĩndĩ? Ũngĩkĩaria ũgwete tiga nĩ gwĩcirĩrĩria marecirĩrĩria. Haya, tuko ready kusikiza PS? Tuko ready kusikiza PS? Ako sawa? Ameingia mpaka na huku Kaderedu, pahali hata preso alijileta. Nyinyi watu wa Maragwa no mwĩrutire harĩa thĩinĩ. President kũrĩa kũngĩ ndacerete ta maita macio matano ũrĩa kĩhũngi na ndanaiga gwake nĩ gũthiĩtwo. Niĩ wa Maua niĩ njugaga mũtumia nĩ kwenjera kwaria kũina njĩra ciothe ũkaingĩra thĩinĩ ũtaimĩte njamba yare marĩ ndũgĩcomoke na mwera onayo no ngũkũ. Nĩguo katiguo. Ni niĩ ndingĩrarekire PS yaikare hau na president no aranjũria ndĩramwĩraga wewe. Mkubwa anauliza kama stima ya Kaderedu iliwaka. Hakuwa na otherwise. President uraririkana Maragwa Kamahũa Iganjo Kaderedu. Tone ndamwĩrire icio ingĩ igĩrĩ nĩ ciarĩkire. PS yako hapa. Ni yako hapa nigetha atigĩrĩre wĩra na ciugo cia president nĩ ciahi. Tũgũthiĩ Singapore gũkũ kwĩ nduma. PS tũgũthiĩ Singapore barabara ĩhana ũũ. Na githĩ ũtimũrata wa PS wa barabara Mbũgua, Engineer Mbũgua. Ĩno barabara tũkũmĩta Alex Road. Ati andũ amathigira na Kaderedu tũramĩta Alex. Nigetha hĩndĩ ciothe ndamũkora ngamwĩra Alex Road not yet done.
tonyorotherwo wega gaitwo gakinderwo ona mwana kioroka na guku akamenya muiretu wa guku nogu anyorokete to gukora ngori agecirio na muiretu itu ahana ngori icio. Haya tusugue mikono tukaribishe PS Alex Wachira. Tuweke wimbo hapo, tuweke wimbo tukaribishe PS. Kaderedwa mheshimiwa wetu, mheshimiwa twendete muno, mheshimiwa witagwa Maua, Deputy State House Controller witu na mwanake witu wa guku gwitu Murang'a, mundu witwa Simon Gikuru, directors aria mari ahoguo, mheshimiwa murata witu, murata na mheshimiwa heana oro haha kuma kundu gwitagwo Kangema, mheshimiwa Kihungi, MCAs wote ambao wako hapa, DCCs, watu wetu wa Kenya Power na Rerek na Akristiano othe na ikari ya Kaderedo, Ngai ni mwega na hende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Ebu munisalimia hewani, Bwana Yesu asifiwe. Atiriri andu aitu ni nyuma mwira githemba kiu ni undu wa guka kuona maendeleo, mwendete maendeleo githemba kiu nikio mwina ngothi itherete uguo na sumairo githemba giki. Ngai ya murathime na mwike wega. Nie dinoka o uguo ate dinona okay. Ndirahoreire mheshimiwa Kade gwitwo Simon, ndiramwira umenye Simon njire ya mundu umwe ithiagirwo gwika atia na mundu umwe ndehagirwo ki ni mungiendire njuke ndi nyingi ithe tiwega ngagiuka na njamba tutikimehurire ruhi nake mheshimiwa gwitwo Kihungi araigua uguo arahurira thwa njira we PS riu oka Murang'a ndiamwira indi athi Murang'a ajira na nikio tajida kaitwageire bara na ni wamenya ndenda ucoke kundu gwitwo Kangema, ndiramwira ndugiuke nake tutikimuhurira ruhi na MCAs aguku kwanyu na mwina MCAs ega muno anguvu tumahurira iruhi. Twina MCA ti umwe tiere ti atatu, MCA kenda tumuhurira iruhi. Oho twina directors tando President William Ruto ni president utuwedete. President wigede atia president utuwedete na ni atuhete directors aige muno. Oho directors nao maraigua ni turoka nao marauga nao mago ni mwendete ageni, ni mwendete ageni tareke tuigue ngemi cia ageni. Giuka tando mheshimiwa wanyu witagwa Maua na ni muri mutimia wa hinya uyu, ni muri mutimia wake, ni mutimia wake. Ndera ahorera president amwira unajua president tunaenda na PS kule kwa stima, ameweka stima president ahorera thimu ajira ukifika pale usalimie hao wananchi na umwambie nimewasalimia. Wangapi wamepokea salamu za Daktari William Samoei Ruto? Hebu nione ni mwageithika, ni mwamukira ngeithi cia mutongoria wa bururi Daktari William Samoei Ruto uri wamwirire thitima ino na amugira nere nge agatura kauka ngenda gwatia
na mathingira akimwerera president goko gwitu Murang'a aekirite 1.07 billion shillings ya gwikira thitima. Tumuhurira iruhi. Na andu aria magwikirwo thitima among them aha Kaderedu ni andu 13,097 constituency no ito ino ya Murang'a ya Maragwa constituency. The amount of money that the president has allocated for electricity is 127 million shillings. Tohorei President Ruhi. Na andu aria kumagwikirwo thitima ni andu 1,545 1,545 in Maragwa constituency. Mwaigua president akiuga stima sio starehe ya nini? Ya matajiri. Kila mtu anafaa apate nini? Stima. Na Mugikuyu ugaga mwambĩrĩrio mũru no wake. Wa mathingira nĩtũrekerire, Mugira nĩtũrekerire, ũmũthĩ tuoka haha nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩ? Kaderedu. Na president ni mũndũ mũũgĩ mũno, nĩoĩ dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Imelipwa haijalipwa? Imelipwa haijalipwa? Maũndũ to switchi. Hutia switchi thitima yaka. Hutia switchi. Atia. Hutia switchi thitima yakane. Hutia switchi. Kaderedu. Niguo tukoina niguo. Na hena muthuri waririe haha wega muno. Muthuri uria uma Mũkũrinũ. Muthuri ucio ni aririe wega muno na kaire tukeya haha ũguo. Gaka kauga ni kangumi bwetse na ni kauga ũguo kauga gĩkuru angĩikara ũru no kahĩtũke na kĩ. No na inyuĩ ndona mũtinyendete. Ndona gĩkuru mũramũheana ndacoka ndaigua atĩ niĩ no heirwo maembe. Imagine. Hau ni mwadwara wega. Gĩkuru aheo kĩ? Ana. Mucoka munengere BS na no amurehera thitima kĩ? Ai hau ni mwadwara wega. Ndiarie wega. Ndahota gũkũra na 6 tondũ gĩkuru akũra na 4 kana 8 nĩ gĩa kũgũrũ kũrĩkũ? Harambe! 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 Na nĩithuĩ tũtirauga 2 term ũguo. Turauga 2 term ni ũndũ wa maũndũ marĩa mareka atia? Marekeka. Kwa sababu sisi ni wangwana na tunajua mkono mtupu ufanye nini? Haulambwi. Na haha speaker after speaker ni maarie wega muno. Na mauga bũrũri ũyũ harĩa ũrarĩ economically ũrarĩ handũ horu muno. Na ndũrĩ wanoria ng'ombe na mũthenya kĩ? Ono ũngĩenda ũngĩkona irio Poland ũmĩhe brand ndũngĩnoa na mũthenya kĩ? Ũmwe. No nginya ĩngĩthondekwo thutha wa thikũ cigana ũna. Ta rĩu mũngĩririkana tiga nĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ na mũndũ wa thĩ aitũraga ariganĩirwo. Ona mũngĩririkana kũrĩa Musa aruta ciana cia Israeli kũrĩa Egypt. He handũ ciakinyire na ciarĩte thĩna mũno kũrĩa Egypt. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Ciarĩte thĩna mũno. No he handũ ciakinyire ikĩriganĩrwo nginya mawatho marĩa ikũhetwo. Mutha agĩthiĩ kũhoya kĩrĩma-inĩ agĩkora nĩ ciũmbire ngai ciake. Na nĩ Ngai ũrĩa ũkũmarutĩte kũrĩa Egypt. Na mera aramatwara Canaan. No mũndũ wa thĩ atuĩka impatient. Amutha akora mũndũ